itakanekerwo irira ngongora idwe toru tuli adwa biashara ne turumirire history ya adwa rwathia kahinda karaihu muno na riria ndirerwo muthurio ni ahuruka ndirauga no gwenda guka kunyitanyira na ajuke rwathia toru one muthurio uyu ayana taithwa adwa maeto vileja athondekire biashara iretanio na gwake na kaundu kau ni kega muno o mundu ni athondekaga biashara iretanio na ki na kwao toru guthiri mundu tari kwao history ya muthuri una bwaru wathia ni njega muno no uwo Moses kuria uga ni horo wa ma turi andu mekeo muno na andu aruti wira muno no ti guta ne marutaga wira na njira nene muno na nie juge ni genetio muno ni andu arwathia na message yakwa ni no kira gia tuma juge kwenda kuga atiriri andu a nyumba itu twedane wau magara wona wega choka gishagi ugucio ngi umwe waikaikara ucio ngi ti munyitane mwae ukiwira kinene mutaku mwatange hota kuruta choka deria ibesha murute mwaya ne faita ugo no gwa dwaro wathia matuhundithitie na ne kyo gwenda kwira adwa nyumba ito twendane tutigatuike andu akugucia ari angi igoti na thugutha uno mwanyu ni arathie wega muteithiririe no kuwaga tuika kirathimo gwiciana ciaku dugatuike wono mwanyu akiabata wira wanyu no gwikata na ni turega vina kau muno nyumba ino itu nyumba iria igeitirwaga itihuranaga inyitanaga igakana mugacokanaria indo ciao magakura no ni turega spirit kau iru gatarekega nyumba ino itu adwarwathi ure muturetie ni example jega muno bwana muga na adwa muraga tukamuhete yo muno na ugwo kwero ugwo je ni kihare uga na Nairobi no ido ile shipu ile sianyu take a keen interest in governance to do do gehota ucharia ido ure muno okurangira tigai kureka irangirwo ona inyui take a step todo kuri atongoria ni kuri athamaki indo cianyu mucharie mucoke murangire muciumagarie todo mundu ucharitie kindu ni akuhota gukirangira to ni oi ruo wa gucharia kindu mundu utari wacharia kindu ndari ruo rwa kindu kwa uwe example ya muthuri uko meta wetu Gerard ni twake na muno na mainangwire cokanaria ifamiri ino turiai ritwa ria muthuri uyu mutikae gukarwa tungikaigwa ni gukarwa ni tugaconoka muno indo icio cia muthuri uyu urangirai kuriai ritwa riake rekei ritwa riake riture na nikio uraigua ngiria ngiuga uhoro wa urumwe mundu angiuka hamwira ati famili ino yanyu ni kunyitana ni mahitia ri iyo ni thu yanyu kana murata wanyu na ni ukuigua andu a nyumba ino itu makiuga nyumba itu ikinyitana ni mahitia kunyitana ni uru kana wega andu aitu kunyitana ni uru kana wega na ni ukuigua andu a nyumba ino itu mahuthiritwo ciana citu na muciihoere ni ciurite njira ati tukiuga nyumba itu inyitane twaragie kimwe tucokanirie maundu maitu tutwarithie maundu maitu mbere o ciana citu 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 nicio irahuthirwo kugiriria ati kunyitana kwa nyumba ati ni gukabira nyumba ino itu ya muthuri uyu Gerard mukwenda nyitane kandi kanyitane bas neo niyo message na bishop nuga ega muno niyo adikwenda kuongerera ati Rigathi wa gacagu auga indo igayo kuringana na wingi wa andu ri kwi mundu arumite kwi mundu aiteirie riu ri mundu witu akihona kindu ri we no rwa nyumba ino ri ungiturwo niki turauga atiriri tutirauga tunenge mwongi atunyu turauga mwana uria uri Garissa ri uri uri wenjerere ri uri uri Githumo ri uri uri Nyaikuru ri maigana hau ni turahitia riu uku ri uku kihungia kiheana basa riri uheana ngiri cigana ngiri ithatu angi makaga
angi maraheo ngiri 48 hau hena waragania riu ri muru agacagwa uga kiria kimetha ini kiigirirwo kigayo na wingi wa nduri ahitirie u eh ahitirie u ugwe juri gu murauga niguo murauga na jugi atiriri kwera gu thaitha ciana citu muno cia nyumba ino yitu please please tukai kume na andu anyu eda ya andu anyu magitirio kindu ri muraigwa uru niki ciana icio ngihungera he ngiri ithatu ri ingiona ngiri mirongo ena ri no ciethwe riguo urame na andu anyu niki oga uatiriri utiri undu kwe ngai matuini tondu twarona andu acio miaka mingi kwari kamotho kamutia thimutira ona kamotho muthi ni kwari kanyinge ka gutia ri ni kwari mweje ka gutia ri andu macio matura goku no hisurire chokera no hisurire chokera no ni gakena muno tondu andu ni andu itiri ogi muno ni ndirarikirie kuria uru mwa uriri na ndirarikirie na dikuongerera tondu ndathikiriria andu aitu manyithanire na thimiti ni uhoro wa ma no atongoria igana na makwaria hau na hau na rĩu hĩndĩ kahũa keruĩte andu arĩa marahũra ũru mwa rũrĩrĩ rĩ na tũkĩgania indo tũkiuga indo iganio kũingana na wĩingĩ wa andũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ marakĩrĩa kanyamũ nona mwandũ aitu mohĩgĩte minista ũmwe na wa nyũmba ĩno rĩ arathiĩte na hanya ururu arahondeka irio nyingĩ areta ma MC igana rĩa 50 mera rĩu rĩ ndeto icio gacagu araria thiĩ mũhũrane nacio muge ti njega nĩ gũkabira arauga andũ maigananio nĩkĩ andũ matirĩ maiganana ũrũmwe nĩ wakĩ ndũrĩ na wĩra andũ maranyitana nĩkĩ mararĩ aramahe mũndũ 20,000 mekĩra mũhuko maramwĩra rĩu rĩ ithuĩ tũtingĩhota gũtwara kũrĩ andũ ĩ wethiĩ ũmere ithuĩ tũtingĩka atĩa tondũ ũguo rĩ nĩguo mara ũguo nĩguo marauga marekera mũndũ 20,000 wathutha marathiĩ nacio machakaya na kũrĩa kũngĩ ma MC mwareherwo indo yai nĩ hĩndĩ kahũa gĩkĩte atĩa ĩni ũrĩa indo kũrĩa angĩ maretetwo hwaĩ marahegwo mũndũ 1,000 ya icio ma MC marĩkia kũheo ũhoro mauma nja marauga we atĩ tũthiĩ tũkauge indo itikagayo na ũingĩ wa andũ atĩ tũkere andũ indo matikanyitane minista ũcio nĩ athiĩ akĩ atĩa amere niĩ ngenete mũno ũrũmwe wa nyũmba itũ nĩ complete na gũtirĩ ũrũngĩra andũ aya rĩu ndĩonire nyingĩ minista ũngĩ nyũmba ĩngĩ ĩkoragwo kareni yakomborerwo matiang'i nĩkuwekagĩra maũndũ nĩ yanengerirwo abange maũndũ ma kũgayania andũ gũcambia Rigathi wa gacagua kũgayania andũ kũhenia andũ gwĩka propaganda no wĩra ũcio wothe is a waste of time andũ aitũ nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ ndĩrĩtĩĩra andũ aitũ nĩ kũũhĩga na kuona mbere noguo bishop wauga you are correct andũ aya nĩ ogĩ mũno niĩ nginyĩrio hau kana njenjie eh nĩ inyuĩ mwanjĩra niĩ ndirĩ mwario wakwa niĩ thikagĩrĩria nyamũ ĩtagwo gra andũ ĩtagwo atĩa niĩ hau no ndĩ na hau ndikauma niĩ ndĩhete gĩtonga gĩakwa gĩtĩo na mũndũ atĩĩre gĩtonga gĩake niĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyandĩkĩte wĩra ũngĩkararia gĩtonga gĩaku tũngũrie mũndũ waku ti mwega wee ũngĩkorwo wandĩkĩtwo wochimeni rĩ gĩtonga gĩaku gĩkwĩre uma kĩhingo-inĩ uthiĩ riko rĩ ithuĩ tũguo ngĩka na ũkararie gĩtonga gĩaku niĩ ngũtũra thikagĩrĩria gĩtonga gĩakwa ngũtũra ndĩmũthikagĩrĩria ũrĩa mũrauga na niĩ ũrĩa mũrauga nĩguo ndiugaga na rĩrĩa mũkanjĩra njenjie ngacenjia mũthenya o ũcio na ngai andeithie thikagĩrĩria andũ na ngamaheaga gĩtĩo ngĩrĩkia njuge arĩa twĩ thirikari-inĩ tũraingĩrire tũrarĩa tũrahũna tigai gũtahĩkĩra andũ no wĩkũ yauga wahũna humbĩra kĩ
andu na mafecha ni mura mona na makonia hede ori toga furudidu na besha tuongerere igoti tuike atia na niweka o muthenyo ucio twairike kuga furudidu na besha ri ukona mwanake akuite besha na makonia araji uri